kamutarathikacokera rä ngä njoroge nake jesu akimera atiri thiai mukere mbwe iyo umuthi na rucio ngukorwo ngiingata ngoma kuma kuri andu ndenda kuga atiriri andu aria othe makoretwo makihurana na kioneki kia Bishop Ben turenda kumera atiriri muthenya wa umuthi umuthi na rucio twi JCM tutiraima mutinaigua wega ndenda kuga atiriri andu aria makoretwo makirua na JCM twenda kumera atiriri umuthi na rucio nginya tene na tene tutiraima JCM na JCM ndirathira akamera atia ngimahonagia mirimo yao naguo muthenya wa gatatu ndikie wira wakwa ona kuri uguo ri umuthi rucio noke no muhaka ngakorwo ndi rugendo-ini rwakwa tondu gutiagiriire munabii oragirwo kundu kungi tiga o Jerusalemu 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 we uragaga anabii na ukahura na mahiga andu aria ngai agutumagira ni maita maigana ndanenda ni maita maigana ndanenda gucokanĩrĩria andu aku hamwe o ta uria ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui twayo rungu rwa mathagu mayo no ndũnjĩtĩkagĩria atĩrĩrĩ hekarũ yaku nĩĩgũtiganĩrio ngũkwĩra na ma atĩ ndũkanyona kinya rĩrĩa ũkoiga atĩrĩ kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Amen. Ebu bonini ongeze sauti hapa mbele, hapa mbele. Kurathimwo. Kurathimwo. Ai, mutiraiga. Kurathimwo. Nataka kuambia my bishop hivi. Ũrĩa ũkoretwo ũgĩka wega, ndũgatige gwĩka wega. Ũrĩa ũkoretwo ũgĩteithia ciana cia ndigwa, ndũgatige gwĩka wega. Ũrĩa ũkoretwo ũgĩakĩra andũ nyũmba, ndũgatige gwĩkĩra andũ nyũmba wega. Tondũ kũrathimwo nĩ andũ arĩa magokana rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Arĩa moete mahiga mahũre JCM. Ithuĩ wĩra witũ nĩ wa kũmoya twake namo. Tũtikũmate, tũkuoya mahiga macio mothe twake namo JCM. Rekai tũhũre Jesu witũ rũhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rugeithie ũcio ngĩmwĩra tũikare thĩ wega. Amen, amen, amen. Amen. Unajua wakati akibisho.